Ruhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ rũtirihire mĩcemanio ya mũingĩ ya gũthũrima mahũthĩro maruo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 kũrĩa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ ũrahetwo mweke wa gũthũrima na kũheana mawoni mao megiĩ bajeti ĩyo. So, Honorable DCRJ, agĩtiriha mũcemanio wa mũthia ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jericho gũkũ Nairobi, mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa magoti Winfrida Mokaya nĩ atũgĩririe ũkuruhania wa mawoni ma mũingĩ akiuga ũũ nĩguo gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. As an institution, we are accountable to the public. And one of the ways, of course, of being accountable to the public is making sure that our budget is open. We come and show you this is the money that we were given, this is how we've spent, this is what we will be given in the next financial year, and this is how we plan to spend. So that is accountability to the public. So that at the end of it all, you know, as the public, how much did this institution get and what did they do? You are able even to come and audit. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Mokaya nĩ atarĩirie moritũ marĩa rũhonge rũrũ rũragerera kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana arĩ nĩ hamwe na mũthianĩro wa macira magoti-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi na kwaga acirithania a kũigana. So you can see there was a significant budget reduction in the last financial year, and really when there is a budget reduction, of course it affects a number of areas. And for example, last year we just had to cancel even this recruitment of judges had to be cancelled in the last financial year because of that issue of budget cuts. So it affects when the government, that's why some policies, when they reduce money from institutions, especially when it's affecting the core mandate, you find that at the end of it all, it also affects the service that is given to the mwananchi out there. Ũndũ ũngĩ ũrotete nĩ ũgitĩri wa magoti, kũrĩa magoti mamwe matabanagĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgitĩri wa kũigana, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ maabitha a magoti, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mabataro ma mwanya rĩrĩa maretha kĩhoto ta ciana na aira. Bajeti ya rũhonge rũrũ mwaka ũkĩte nĩ ciringi birioni 46, no mbeca iria rũtanyĩte kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene nĩ ciringi birioni 29, ũndũ ũrĩa ũratiga ihoro rĩa ciringi birioni 17 gũkinyanĩria bajeti ĩno. We shall also continue to resource mobilize to augment the funding, because we know the funding, whatever the resources or the revenue resources that we have in the country are not that much. So we all have to work within the realities and ensure that we've also augmented the funding from different places. Hamwe na maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkinyanĩria mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ waki wa magoti mwena wa Kasarani, Mĩhang'o na Huruma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.